Muingira hamwe nani thini wa ibuku ria John chapter number 11, and that's where I'm going to start. Ndimwe ni jugaga ndikwenda kuhunjia ngwenda kurutana na ngwarie ndagika nini no admin akahanda ndogamano ati gutingihoteke koguo na finally akandoria umuthe kwenda tuiguanire ati ni hanini tu pole pole musmus alafu hatutaenda sana. Yeah, good, witikirite ni sawa. Hindu ingi niugaga hiwezekani ngekora ndarugama haha mathaa meri umuthe ndaikara haha muno ni ndagika 53 na cingithie muno 57 ngorwo ndikitio horo ucio. Pastor Reverend Mureithi bado na bishana. Nitafanya hivyo. John chapter number 15, let's start there. We'll go back to chapter 11. Ndenda kwaria kaundu kanini tu ngoretwo na andu marahe challenge. You know sometimes andu ni ma challenge aga mwalimu na makamuria kana is it really true ogwo okugaga no kuhotekeke heka heka mwega thomithirio ni mwalimu gakirwo macungwa meri ongeongerera macungwa meri mokaga mana ainuka kira nyina umuthi ni tuthomire ati ukinyita macungwa meri wongerere meri mokaga mana nyina agikera thank you my son marigo meri ongeongerera meri magioka maigana kahe kauga kira nyina tutire turakinyirira marigo turi o macungwa ini twathomithio wa marigo ni ngakwira tiguo sometimes theno nere morito muno na kuri andu mangikurituhira muno. Mwalimu mwerire arire ciana cukuru ate mugunda eka 3 watugutirwo ni ihe 10 na ithaa rimwe mugunda ucio ri ungitugutwana mathaa maigana ni ihe 20 kihege kirugama gikira mwalimu citingituguta tondu iria cia mbere 10 ni itugutire koguo hatire kindu gia gutugutwo. Koguo sometimes ona ithuarimo ne tutunganaga na challenges when you are teaching ugakora murutwo wa gurehera thigithigi na gutindika muno na gutindika handu warigwo. How will you answer this student murutwo uyu urathomithia? When I'm talking of students in this drani mini ashirika na tondu nie Ngai ni andigithirie kuhunjia akindora mwana wa kurutana. So whenever I see people listening to me or my audience nie ndimarifaga ta arutwo mekirathi-ini giakwa. Koguo ngimabundithia ni njui kwena challenges nyingi ona ngimagenda kuni challenge majurio ta kihikiu na niwe kuri andu thino pastor sa maproofaga ni magutoria. There are people who will prove ni magutoria ona ngika atia magutigirira magutoria, especially wakiri wakwa araheire karugano muthenya ungi and he's a very good lawyer, one of the top lawyers in this nation. Ari oiguaga ati is a creme de creme in law, guru in the field ya law, wakiri Kibe Mungai. He gave me a story another day. When the judge want to put you down, however learned you are, he will put you down. And he told me hede mwa judge omwe ni erire wakiri ndege ngekora kuite maturubari 50 egoithie rimwe mangitigara maigana. Mr. Advocate wakiri agicokia simple, my lord, mangitigara maturubari 49. Akemura sawa njira 3 cia kuiga njogu firiji. Akemura undu wa mbere you honor ni kuhingura firiji, yo ni njira ya mbere. Ya keri ni gutindika njogu firiji, ya keri ya gatatu ni kuhinga firiji. On the 3 ways. Kemura right, you are correct Mr. Advocate. Ndeke jogoria kiuria kingi. He njira 4 cia kuiga thwari ga firiji. Akemura ndu wa mbere ni kuhingura firiji, ikinya ria mbere, ria keri ni kuruta njogu. Yume ria gatatu ni kuingiria thia na ria kana hinge. Ai jaji akiona uyu wakiri ni muthomu muno, uyu mtu amekura vitabu no to ni abangite kumunina kumufit akimutindika na kiuria kingi. Akemane kwari birthday kwena birthday ya muruthi na nyamu ciothe ni ira expectwo ikoro birthday o tigemwe iyo etekore ikoro birthday ni iriku. Wakira Kemura you are right ne thiera e fridge iyo ndengethie birthday tondu e fridge. You know, I'm taking your mind somewhere. Akemwera haya you are right Mr. Advocate. Kemura
he mutumia mukoro orenda kuringa rũĩ handũ swampi na mutumia ũyũ nĩ ekũringa na rũĩ rũrũ rũkoragwo na crocodiles ekũringa atĩ ananda kue akĩmwĩra yes no nginya aringe na kũrĩa muoyo tondũ crocodiles ciothe i birthday ya mũrũthi tondũ nyamũ ciothe igwetĩtwo kwa ndĩkorwo hau no nginya mutumia ũcio aringe nake jaji akĩmũcokerera atigana nake akĩmwĩra na bado mutumia ũcio agĩkuire oragirwo nĩkĩ wakire akiuga ngwĩciria nĩ kũ-drown nĩ asinkire maĩ-inĩ kana agĩtwarwo nĩ rũĩ jaji akĩmwĩra you are bad lawyer you are not well prepared iturubarĩ rĩrĩa rĩkũreketio nĩ ndege nĩrĩo rĩagũthire mutumia ũyũ agĩkua. So if somebody is determined to put you down, eventually will put you down. Okay? Now, if you allow, Paul augire, don't engage yourself to too much negotiations and tales that are spoken by the old wives. They are called old wives' tales. Today, I can't sit down to argue about my life with anyone. I cannot sit down to argue about my faith with anyone because whoever wants to fix you will fix you at the end. Don't engage in political analysts. Don't engage in politics. Okoinokawe muguthe. Kurada wakoma meretio ni siasa. Mukirana ni baba na mama ni Gachagua na Ruto. Gatakati ni kauhuru. Ni mani you. Kukira dwa hore ni dwa mani you. Na Chelsea. Na ukahuru otu ni dwa Barcelona. Why no koka heni mutumia wako na aduthi. Ni engage na maodo. Matter necessary. And whoever wants to put you down will surely put you down. Even when I'm standing here, whoever wants to put me down will put me down. And there are people who are like that magistrate, like that judge. On our show, correctly, they follow you. Today, I want to answer a question. Cristiano aige hoi kegie mahoya doire hoyaga kaigo kihoya gwatia getha ngai acoki we also ndĩraheirwo no mũndũ mwe witũ and it has given me hard time and also okahe a way of burning my midnight oil gegeria gũtuĩria thĩna witũ na mahoya marĩa tũhoyaga ũkagira ha wakora mundu na history ajire gutungata ngai Sunday school atoire arugamirire mohiki atoire asavete kanitha athiete all the levels ni completed chain ya growth ona rĩngĩ nĩ mutungati kana nĩ umĩte kuma wana-inĩ ngai-inĩ agathi youth agatuĩka mutumia akahika ona agatuĩka mutumeki thĩinĩ wa nyũmba ya ngai. But sometimes you find there is no answers to what you pray. I wanted to put something here. Mostly, we are servants of God. We serve God. We serve God. We serve God. Na ministry yako ina totugataga ngai na giving totugataga ngai na outreach ministries totugataga ngai na kuhura gita natia, but we are in the class of servants. No more the gorire kana geceri ohoro ndira korire ngai ndari na fata muno na servants na kogo haria maundu marahengeshanira is when we are only servants. Jesus himself wants friends. I don't know whether you got me. Daravatara servants, Aravatara friends, because most of the people serving him are not his friends. And I tell you this, but all the mutogori and the sycophants, you can't understand the sycophants. Who are they? Reverend Muridi, who are sycophants? Adoyani adomarikishagiria mundu wa mbere matikireka wonwo ni angi they occupy you. Fanatics.
Ando fanatical, they are not true. Na makorigiceire nigetha magain. Like now, ando arĩa me siasa-inĩ thaa ici, ora wangu kwao. Todo muteti athiaga hagakora ma psychophants. Yani nĩ ta fans. Akerwo gũkũ guothe, gũkũ turauga niwe. Ngai kĩgengwĩra mũndũ wa ndrokathi gũkũ. Andũ marauga niwe, ũgatiga mĩtu, ũgatiga kĩ, ũkaigua njamba ĩrĩa ĩtuĩtwo mwaria wao ya kwĩra. Nĩwona ũngĩũka haha rĩu maita mangĩ matatũ, o ũguo woka. Gũkũ guothe, ũkĩ ũguo maita matatũ, mangĩ, wone atumia ũguo wamona. Wone athuri ũguo wamona. Gũkũ akĩrĩ we. No hĩndĩ ĩyo nĩ mũtu ũyũ arenda ũrehwo maita mangĩ maigana. Nĩ mũtu ũcio maheo arenda ũrehwo maita matatũ. Ũkiuma hau, Sir James ũyũ, gũkũ tugĩte nĩwe, rekei ndĩmwĩre. The things, and I tell you today, as a psychologist, as an experienced and a seasoned psychological counselor, I can tell you this for free. As a pastor who have been in the ministry for over 34 years, I can candidly and boldly say this. Otore wothe wĩkĩkaga na gũkũ nja ũkoragwo wambĩtie na thĩinĩ. Listen to me. Anything you see outside in the physical world, kĩndũ gĩothe wonaga na maitho gũkũ nja gĩkoragwo kĩambĩtie na thĩinĩ. For example, mũkawa wa andũ nĩ makoragwo magirĩtio kũingĩra riko, no admission. Staffs only. Ndũngĩingĩra riko. Na mũrango ũkahingwo. Nĩgetha mũtikone nĩkĩ kĩrekwo na kũu. But eventually, no tũmenyaga. Tondũ rĩrĩa marĩrĩkia kũruga, haha ũrona the gau. Haha ũrona gĩcicio gĩkĩ, nĩho marĩũka mapaki mandathi, marĩa mathaka, na cabaci cibangwo, na ngũkũ. Koguo we na gũkũ, ũrĩ ona display ya what was happening inside will be displayed outside. Did you hear me? Kĩrĩa kĩrekwo na thĩinĩ nĩ kĩrĩcoka kĩanĩkwo nja mũkĩone. Let me tell you, rĩrĩa muonaga mũgũrũkia kĩũngania maratathi, kũngania maratathi ti kũgũrũka. Korwo kũngania maratathi nĩ kũgũrũka kanjũ ĩngĩrĩ ngũrũki. Tondũ nĩyo tũirũnganagia gĩko. Kũu ti kũgũrũka. Kũngania gĩko kwa mũndũ ũyũ-rĩ, to ti wĩra arĩ na ti thirikari ya county. Ĩkoragwo a manifestation ya atĩ thĩinĩ ti kwega, mũtwe ti kwega, ngoro ti njega. No tondũ mũgũrũki ndangĩmenyeka akirĩte, no nginya onganie gĩko na arute nguo na athi na bara a manifest what is inside. Mũndũ wothe waragia ndeto ciene wĩ mũcene mũno, kuonanagia thĩinĩ nĩ mũndũ mũkuũ. Okuo ore akaurutana kanua, because the Bible says in the book of Matthew, from the abundance of the heart mouth speaketh. I repeat, from the abundance of the heart mouth speaketh. You got me well? From the abundance of the heart mouth speaketh. Koguo kuma mũihũro wa ngoro nĩguo kanua karagia. Ndũngĩhota kũruta kĩndũ gĩtarĩ thĩinĩ. For example, jaza hii kitu hapa. Jaza na hiyo. Yeah, good. Ukaha mũndũ ũmwe. Ndagwa mũndũ ũmwe. Nokoro mũndũ ũrĩa menya nĩ mũndũ ũmwe. If you know you are one person, just rush here. Na mũrona mũthuri ũcio anyitete kĩ? Anyitete? Okay. Nĩaitĩka? Ndĩrenda mũnjĩre. Nĩkĩ gĩaitĩka? Talk to me. Nĩkĩ gĩaitĩka? Nĩkĩ gĩaitĩka? Mũtitere. Nĩkĩ gĩaitĩka? Yaitĩka nĩkĩ? Yaitĩka nĩkĩ? Tonĩo? Yaitĩka tonĩo yuma thĩinĩ. Kone maĩ mahana mangĩaitĩka. Koguo juice ĩno ndĩraitĩka tondu ndamũikania. Yaitĩka tonĩo yuma thĩinĩ. Otherwise go hatuma kĩndũ ndĩngĩaitĩka. Thĩna wayo ti gũikanio. Give me an empty cup. Give me an empty cup. Nyita. Nĩaitĩka? Haiwezi. Nĩaitĩka? Hakuna. Nĩkĩ? Atire kĩndũ. Tondũ? Atire kĩndũ thĩinĩ. No ĩrĩa ngĩaitĩkire nĩkĩ? Tondũ yuma ho. Na nĩkĩ gĩaitĩkire? Nĩkĩrĩa gĩ thĩinĩ. Hagire gũitĩka iria nĩkĩ?
Rĩtiuma ho. Hagire gũitĩka cang'ane ki. Ume kũ? Ũguo mũndũ arutaga ki. Ona mũndũ arakario arutaga ki. Mũndũ mũkenu arutaga ki. Wenda kũmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ mũikanie. Mũthogothe. Yes. Na rĩo kũmenya ũcio wonaga na gĩtambaya kĩa ndabora nĩ ngome akahorera. Rĩo kũmenya ũcio wonaga na kĩremba nĩ shaitani mũtharaba igũrũ. We mũikanie tu hanini. No kũmenya nĩ kĩĩ gĩtũraga thĩ. Koguo what is inside is what will come out. This is a manifestation. Rĩrĩa mũrona maheni gũkũ nja atati makĩhenio makĩrĩagwo mbia ciao makĩragĩrwo kura matakona. Ũguo nĩguo tũhana inside. We are liars even to our God. We are fake. Hiyo ni manifestation hiyo tũhana. Hatuna msimamo. Tondũ ngota gũka wikare thĩ haha, you are listening to me, you are listening to my sermon, ona rĩngĩ ũkĩahingũrĩra TV, ũkĩa thimũ-inĩ, ũkĩa online, you just watching this man, I love this man of God, and after 2 minutes you are seated somewhere talking about me. Wewe hano Azimio, Kenya kwanza, ndũrĩ kũrĩ ũrĩ we. Na mwatuire Ngai ta mũteti. Mwatuire Ngai ta mũteti, mũmugagĩrĩrio akĩhĩtũka. No ndũrĩ na wĩra nake. Acha. Mũmugagĩrĩria akĩhĩtũka. Ndũrĩ na wĩra nake, ndũrĩ mũsimamo. Ona ũkĩenda gũtĩra kanitha, ona ũcio ti thĩna, nĩ rĩrĩa woneka. Rĩrĩa wĩ free. You are psychophone. Kwa Ngai yani ndũrĩ, ona tũmenya nĩkĩ. Nĩkĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ. I want my friends, I want friends. Tondũ a friend cannot lie. A friend cannot lie. Ona thĩinĩ wote ti harĩa andũ marĩkagia na mũndũ nginya mũico, tũragwa nawe. Tukagwa nawe. My son atũire athekagĩrĩra mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa Liverpool. Tondũ niĩ ndĩ shabiki wa Liverpool. Na kwa hĩndĩ Liverpool ĩratoririo mĩaka 12 ĩtaiguĩkaga ona. Ajũrĩgia dadi bado uko kule. Kama natulia huko. Ati si utasahaulika kwa game. Azoka kakanyandikira message kwa tuti Liverpools. Kajira leo tunanyoroza Liverpools. Mbona nani wararuma wewe? Kaja sio wewe ni timu yenu. But I stood with them to the end. Moyo modera mora Rurora twiha. Kenya mtukirie kuya. There is that stand when you mean to support me. When you mean to support somebody. When you mean to support a team. Timu ya umesapota kadira ya win. Biti tu sapota kama mudo shiri ya win. Kama uko kwa huyu kaa kwake mpaka mwisho. Kama uko kwa huyu kaa huko mpaka mwisho. Ako niko defected once. Drako lile mudhe ongea hatiri pata akute time kwa Ngai. Orwane na guko. Na orwane na guko. Kaba tukuhoere. Tukuohore. Na tukwendithĩrie wega. Ũthiĩ koinange na wone wega. Ũthiĩ ũkaine mũnyenyu na wone wega. What is inside you is what you manifest outside. Irumiri orona nginya ciana ikirumana cionanagia ũrĩa ciari tũhana. Wana cukuru igĩcinwo cionanagia ũrĩa twamonirie. To mahinga thukuru makĩinũka makoraga mandagĩtarĩ makĩtie mwaki nĩ ũndũ wa mũcara. Arutwo makarora koguo mũndũ mũthomu biũ ta ndagĩtarĩ kende kuongerera mũcara nĩ mwaki akagia. Ũguo nĩgetha ngatuĩka ndagĩtarĩ njagĩrĩirwo kwanjia tao. Akiuma thukuru agatongana na andũ a university makĩtie mwaki mahingĩte Thika Road. Akonio ũngĩuka university right cia university ciethagwo na kũhũra ngari ciene na mahi. Ũguo nĩ ũrĩa tũhana. We are showing them. Atũngĩenda kũ drive point home no urumanire. Bunge itũ karoko na nĩ irumitu Mr. Speaker. Na hĩndĩ arĩa Mr. Speaker nĩgetha arume another member of parliament. Au majareke ngwĩre. Gũtirĩ ciugo itetanaguo. Gũkũ karĩ kwa nyũkwa. Na microphone. Akona ng'ania ndahũraga nguo ciake. What are we showing? What are we showing? We are kiria githini nikio turaruta nja kuonania twagurukire tene. Now,
toka kanitha-ini. The lies from the church. Egatonya andu-ini rurere ruothe rugatuika rwa maheni. I remember when I was in politics. He kanitha mo ndaheire pulpit teno. Tugitwarana Waiganjo. Kanitha ucio kinjira kura ciothe guku. Gutire tugite kanitha wothe one mwoguo gutire gathie na nja ciothe mundu adrokathi. Na reke ndimwire iyo station iyo polling poro iyo matiaheire one emwe. Na njukua yakwa iko ndaugegirwo. Oh sorry. Netiga no nayo. Riu andu acio reke ngurito ni I thank God guku gutire kindu kia muteti atuheire twina kirikaniro. Muteti okakauga kumwikirira ici ciothe mukauga niwe Sir James karugama. Akauga ithuothe mamundu ucio mugacoka mukamuima. Riria riothe rahitukira hari orotaga kanitha uyu gege jangiri icio mikoreo no ngemiigwe kigambia ngita. Hudhurire ngiri kwa magana matano na makenyi makura. The lies from the pulpit. Nowe mukinyiriire inyui. Nikyo murahota kwenjoni atati uria muona ni wewe tu. Tugite ni we. Ona mukuru wako Hawaii turaragia kauga nowe. Shushu nage kuetigire uga ni we. And this is how we are living with God. And let me tell you, onocio murigaini hau. Ni mwega hariwe, to no agutware salon, no akora mejuere ugicerero, no akwambure, no aguteithie kwambura juere, no aguthondeke shati, no aguserve and can serve you, but serving me does not mean you are my friend. Serving me does not mean you are my friend. No udugate, no udware guito tukone aciari, ona no thondeke group ito ndwara guito. Na udware guito atukinye no dware mathiko my brother no dware mama mi no dware ma so but that does not mean you are my friend. Ona ko gukita guito wona kioro. TV cia flat screen cia jakumogo ithu tutia affordete. Nitoikarire hinda inene na sana itatu ine ya mukonyo. Na muthira mugwicera acirika itu our own members mucie na moka kuona ora toikaraga after 1 or 2 weeks yani we were the subject of discussion no ngimona na nginya TV ni rai mukonyo wa TV uragutura naki TV ndirarira ndina kuromire ngerurira mukonyo cio ti murwaru ati ni kwendaga dawa yani ate nginya mara na mavideo maria matene mavideo matiramenya ndo ni mamuvire ariko hata kira handu ahuhirwo firigete move ithu tugitigwo. You are not my friend. You are not my friend. Johana 15:9. That's where we are. And yet you ikidira hujeria mutikaguya ati uguo no huthu. I'm preaching to the world. Daisi. Yeah, I'm speaking to the world. Naongea dunia yote hapa. Mutigecire ni inywa iki. Twirira ine all over the world. Mundu othe igwa ruthiomi ruru katika hii dunia na nisikiza. You are not my friend. Come on, tell somebody you are not my friend. Amwirane sawa nituriaga nawe. Do mwere tu akire ma ora motigira niki. Nitunywa. Monique, you are not my friend. You are not. You are tusamanagia Yesu ambo tunakulanga lakini wewe si best yangu. Tunakulanga tu ni sawa, hiyo ni kukula lakini wewe si best yangu. Wewe si Arif. Ungelikuwa best yangu, unganivalisha nguo wakati niko uchi. Ungelikuwa friend yangu, unganifunika uchi nisionekana na maandui. Ungelikuwa rafiki yangu, ungepigana vita zangu. Ungelikuwa rafiki yangu, ungekuwa mkweli kwangu. Wani ni rafiki gushi wewe. And Jesus himself, imagine after kwaria the 4 gospel letters, marwa mana ma gospel mara madikito uria mbere ni Matthew, wa keri no Mariko, wa gatatu Luka, wa kana Johana. Can you imagine all those books? Johana ine ni ho mwathani aramenyera
Andũ othe ngoretwo nao nĩ ndungata. Na ndungata tungataga tondũ ĩna gain. Ndungata tungataga tondũ ĩna no mũrata wa mũndũ amwendaga hĩndĩ ciothe. Biblia yugaga aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina na mũndũ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Come on, say it again. Say it again. Say it again, Bishop JJ. Bishop JJ, please say it again. Mũrata wa mũndũ akĩrĩte mũrũ wa nyina na mũndũ. Aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina na mũndũ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Like today, my wife is my friend, by the way. Go ahead, my wife. Na nĩ atũra mũno my wife. Then time came, she graduated from my wife to my friend. Now she is my friend. Na tondũ mũrata wakwa, I think I'm the first person gwĩtĩka bara yake. Gwĩtĩka mbu yake. Ukira mamua wagĩkauma maragwa na nĩ nyina na ena thakame yake. Agĩkauma maragwa mũhonokie nĩrĩ. Brother ciake gĩkauma Mombatha ngakostia ngana kũcuke mũtethie nĩrĩ. Baba wagĩkauma matu-inĩ okena nĩ athire rĩ. Nĩrĩ. Mũrata wa mũndũ tukaga all what you need. You become a father. I'm her father. I'm his brother. I'm her sister. I'm her everything. So if you are my friend, you pray all us. You feel the whole thing. Are you getting me? Kada mutorari handu uguo handu thika turaikaire uguo na athuri tukiaria. Ndiroria mundu mwatirire we niki gikuboa muno to mararagio horo mutumia worire handu. Ndamuria we niki gikuboaga muno horo ino akuhikania. Kada muranjira. Na gwitio bia. Ngamuria inawe. Nikororerwo mathaa makuinuka. Tienda mundu altira kinjira te nyinuke. Inawe. Nikoro tuthi kanitha. Nukinuke kimumboyete ndirakira maranjuria we. Niki gikuboa muno horo ino akuhikania. Ayo aja ni ndimwira muthenya ungi. You know what I told him? What I told them, ndamerire nikira kiboa thino akuhikania no gutiga kindu giaku hari otigire ugakora gitiriho. Nigithamitio kana kioene ciana cia mutumia ucio o uguo tu. Na ithuĩ na Sir James tũrandemendete karaivu gaku harĩa watiga tũindo twaku ubanga tũindo ingĩ ũrakora charger ta imagine ũkĩria charger ĩha ati anga ngarora rĩrĩ na tiho kũmitigĩte rĩu nĩ hau no habo wa kũhikanĩrĩ na ndĩrona ngaru yakiuga onake noho ũgĩetha kĩndũ tu kana service ya ngari kana remote wandĩka wiki indo icio ciothe harĩa ũtigire. But let me tell you, even if ona gituika, let me say ona muthuru waku agetuka friend yaku, your wife become your friend, there will be no war anymore. Today I want us to vuka boda. Leo nataka tuvuke tuthi mwena wa arata Kristo. 15 verse 9 sa O ta ũrĩa ithe witũ anyendete. Ta ũrĩa ithe witũ anyendete. Noguo ndĩmwendete inyuĩ. Okay, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Hey! Tarekei ndĩmwĩre. Ta ũrĩa ithe witũ anyendete noguo ndĩmwendete inyuĩ. Kristo ndangĩtwenda makĩria ma ũrĩa ithe atwendete. Gĩthimi gĩa gũtwenda nĩ ũrĩa ithe atwendete. Kaĩ tũkĩrĩende. Na agacoka agakwĩra na wenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩendete. Ongeyoro na maheni thĩinĩ waku kana wajia ku live a lie. You are living a lie, you are not living your own life. You live, you become your gugata na gĩkũyũ ũtuĩkaga hinga nginya harĩ we mwene. Nginya he we mwene wĩ hinga. Tondũ ũregaga kũrĩa ũkeira ndũrĩ na mbia no ũgetĩkia ndũrĩ na wĩna igĩrĩ wĩna tu. No kuga ici ndarĩa kenjage kũrĩa tondũ ndarĩa ndĩna kaũndũ. Yani nginya we mwene nĩ ũrehenia. Eti kĩndũ kĩruta mũndũ ta ũcio. No geta komenya andũ aingĩ matiendete Ngai arogũteithia wĩingĩre bedrooms. Kuna andũ aya othe me smart ũguo wothe but harĩa akomaga Ngai arorwo aratuĩke nĩ ararutwo nyũmba nĩrĩo mũngĩmaka ũngĩrigwo nĩ ũrĩa ndĩronete no guo ma Ngai akomaga ona nyoni nĩ njaga ĩkomaga gĩtara. Kana makauga nĩtũkagarũrwo mĩrĩ twambate tuhumbo nguo njerũ cingĩ nĩ igateo biũ. Tondũ Biblia yuga nĩ kũrĩ magatigwo gũkũ thĩ karumbeta kauga acio angĩ mambate kũrĩ nguo ikagwa gũkũ arĩa matigwo monanagia ĩno yuma na mũndũ ũcio nathiĩ no egũcoka mwene ĩno
Mweneno, anytime. Mweneno, we are expecting him. Love yourself. Kiono ngigwa handu kubatara uteithio ku gitukora ruto nyumba gwaku andu matingiona thoni. Now, otoria ithe witu mwendete niguo ndimwendete nawe toria wiyendete niguo agire kwenda oguo parameters cia kwenda iragia ha Ngai akenda murio agatwenda na ithuĩ twende niguo twende. Chaini ĩno ĩrorĩra ha? Chaini ĩrorĩra ha? Ĩrorĩra harĩ niĩ. Nĩ twambĩrĩria rĩngĩ. Sir James ndohe andũ atano haha. Na Bishop mehe ndakone haha. Sir James here andũ atano. Hena kĩana atano haha. Thank you. Haya. Ukona we muhunjia, ukona we mutungati. Ndũke tũhũthĩre ũyũ tarĩ we Ngai. Kristo haha arauga atĩrĩrĩ. Niĩ aya rĩ ndĩmendete ta ũrĩa ũyũ anyendete. Ũguo we ndũumire he baba. Ndĩmwendete ũyũ nĩwe ũraria. Ndĩmwendete inyuĩ ta ũrĩa baba anyendete. Na inyuĩ ũguo ndĩmwendete rĩ endai arĩa angĩ ta ũguo wĩyendete we. Koguo weyenda we wendo ũcio ũke kũrĩ aya. Ũguo rĩ thĩinĩ wa chain ĩno ya wendo rĩ ũraga gũkinya gũkũ thĩ atĩa? Tondũ ũyũ Kristo nĩ aramwenda, ithe nĩ amwendete, no ũyũ in denial. He's a liar, hypocrite, muhuni, mkora, mtapeli, gaidi, mnyag'anyi. Eyĩte nginya we mwene. Eyĩte nginya we ndo mwene. Mũndũ tekũhota ũguo angĩenda. Haya tugacoka tugoka harĩ aya. Magakorwo nĩ mendete Kristo, no nĩ kũmũtungata mamũtungataga. Na nĩ mendete erĩ othe, nĩ mendete othe nginya ithe Ngai, no mamendeire kĩrĩa monaga. Koguo ti arata ao, nĩ ndungata ciao. Ndio mathoma hau, harĩa tũkinyĩte. Sasa kwa nini uliondoka kwa pulpit? Ikaragai na wendo wakwa. Mwatura mumenyereire mathani makwa. Muguikara ona wendo wakwa. O ta uria nie ndoire menyagirira mathani ma awa. Munyita wega. Ngaikara ona wendo wake. Ndamwira maundu macio nigetha mugie na gikeno kiria ndi nakio nakio gikeno kianyu gikinyanire. Now imagine every joy is a produce of love. Udone umaketie ni ati gikeno giothe ni by product ya wendo. And that's the reason why the Bible says where there's love God commands blessings. Where there is love God commands blessings. Akono mukoda kanitha Bruce Diotore na orathimo na twene no twendanire. Tiko hoya muno. Tiko hujia muno. Love never cease. Love. I say love. Na negetha gikeno gyaku kiiganire love. Akono ukoda your joy to be full. Love. Shokia scripture screen whoever is in control. If you want joy, raha ndamwira maundu macio negetha mugie na gikeno kiria ndi nakio. Ndina gikeno tondu njioirwo ni wendo. Uria baba nyendete naguo na ninga mwenda. Mundu wendete andu akorwo yoirwo ni gikeno. Mundu we muku na makoro akuaga before time. If you want to die before time, akono kore gucongiha Eunice weigirire yundu. Weigirire makoro guo tiwe we na ndukenaga. Tuna ndu magitheka we ndukitheka utukitie mama mburu. Ni hana mama mburu. Mama ndathekaga nini ni nduitwo tata. Nye ni coco bĩrĩthi. Ndathekaga. Njogua maitu. Tiwetue we. Riu niwe tuire ngurumi. Jeni kibe. Kutuka kuhonoka tikuga ndure fan. You see no fan cause nimeokoka Yesu ni Bwana. Riu kugu nduri nduonaga. Ũngĩgũkenia. Ti ũkĩrorera mũbira, ti ũkĩrorera rwĩmbo, ti ũkĩrorera gospel, ti ũkĩrorera rumba, ti ũkĩrorera lingara, ti ũkĩrorera ndomboro, ti ũkĩrorera kĩhunjio. Hatirĩ ũndũ ũgũkenagia ona nginya Koffi Olomide.
ona papa ngasumwa one muthuri wa miaka 60 kido kiwa papa ngasumwa uguo wiki ukene uguo ni gwiko muthuri kana ona kwirorera Raila ona kana wirorere Ruto kana wirorere yani ginya cartoon ginya Tom and Jerry dori udo ukenagia ona uriku ni wetikirije gutuka ever grume ever dull ohana mundu weho muthuri muru muno wetagwo Putin otuikaga kuma guciarwo ndari atheka kuma guciarwo Putin ndari ono ni mundu ona nathari agitheka na ni rona ore areka thi aroyo gicunguruma agaikirio riongi kono tokohorera kagira gicunguruma kengi tondu mundu tari gikeno thiini wake ni oru ekuo na nio mahurithanagia andu na ni wacogeria ngui na nio megututhukiria nginya ithurano tondu mundu uyu iro ni oru ethaga oru like beget like ikira na muthuri ucio ndari kiri aroria ri angi ni no kumatunya gikeno tondu ndari ri mundu tari thayo ndaga ari angi magwo tondu thiini wake there is no love. Ukona mutumia ukuruga thumu he murume ukona mundu muka ukuingira ginya mukawa eikarithia handu ara maheaga arume micere thiini wake gutiri wendo mundu ni muragani ukona mundu ukunina ciana ciake ukona mundu ukugira mithaiga anine mundu thiini wake ni state house ya ngoma na gikeno kia mundu toyo magitiga kinyanira read here with me na kio gikeno kianyu gikinyanire your joy will never be full if you don't have love and more so your prayers will never be answered. Your prayers will never be answered. The Bible in the book of John the same 15 you got atiriri morio ndekaga undu ungi otigora na gaithe age ya morio ndarukia kaga tigora na gaithe age atondu ithe uyu wa korete ithe akiendana Kristo korire ithe akiendana nake no kwendana endanaga arakimuthiria atiriri inyui nitwendanei mutukie arata akwa kaikoroka pastor head the reverend kindly kaikoroka tu riri ni rio riathani riakwa nyitai haha mathani ma Ngai meho 10 no hena ria murio na ni igathanire na hinya muno ati mwendane inyue ene o ta uria nie ndimwendete by the way for example Miriam I am your bishop nie ndo ndemeneire guku you just tell me we tuturite na matuko maige mwalimu nani nachukia hapa gutirio no mwe acha wewe ke itwarie view Zaweria umenitumikia kwa muda no uthoira gutirio acha mundu ni ajire you hate so and so who do I hate kejoke mwena uyu shaitani ni okira mwena uyu muno ni uthoira guku gutirio mimi nachukia nani hapa wao waiganjo nimekulea ukiwa kasichana ka shule nachukia nani mimi hakuna mimi napenda wote si ni mimi ni yule wa kutumikia kila mtu ndio si mimi ni yule wa kupenda wa mama na watoto na wazee na vijana unapenda wote na inyo muranagia ki inyo wenyewe muranagia ki kwaja nyinyi wa mama wa vitabara muranagia ki wa mama wa vitabara mnaulizananga nini nyinyi your bishop loves you all your pastor loves you all nyinyi mnashirania nini hakuna mishahara huku gutire giteke mushahara gutire allowances gutire kine wira wa kurutabia ciaku utware bishop Nyeri utware bishop Murang'a korathimo bathina kena ndurarihwo kindu ndurarihirwo ngari mnapigania nini nie gitigira itararihwo ndarwira shaitani ashindwe na Mungu. Yes. That's mean you are feeling in love. When you feel in love, where are you taking people? Niko kaade mugani. And that's the reason why I said this. Let me say this. Tukina Jen Kibe na Monica hapa, nina wa karoka true. When you don't see me in your launchings, does not mean I don't love you. Lakini kuna kazi nyingi ya bishop. Si ni kweli? Kazi ya bishop ni nyingi. Toira tu nini ni toa doage nao. Now I get marute wera, you know, when a leader makes himself unnecessary, makes others necessary. If I am everywhere, where
will the other team will become necessary. So, if Pastor James aratongoria githomo, Reverend Muriithi akoya muhothiko kangahunjia, aya makamenyera wira kwaya. That's why rucio gitongorio ni uyu rucio cio muhothi, so that you may have a growth. If it's me everywhere, mugithinja ngũkũ bishop ugoka nigetha ndambũrũkie guoko ati muoyo wa ngũkũ kinye na thayo. Mugithinja mbũri bishop we hau rohatũra muoyo wayo mũromo-inĩ wa iminĩro. Aca reke mbũri ihoerwo nĩ njane, ngũkũ nĩ ndabaci. Kioro wenja kioro reke gĩũke kĩhingũrwo nĩ Rosemary. Magi, you know, leave Bishop for his cause. Achia Bishop kazi yake. Na ndero kuna pastor kiurai nukole to pastor Waigajo. AKA. Negodera menyithio haha. Yeah, if you don't open the doors. But it is so unfortunate when I want drone ya Teresa wedo nigetha kinya haria thiaga aria me thutha wake, they start a war.